Guku ni kĩgogo-inĩ Tetu. Na kumariria kafi ya gathikiru furori ini na uri imana marimwe na uishia menjirene keruha. Na igitua itu wali ya uthalari ya ugitili na ajire yako ya gari. Guforadu na aginyariu ushina gari shiene. Na makiria ona tanide muhutia muno na insecurity todo gari ya kwa nea agwatirio. Dutha akure ma kuhiguka ni kugwatio agwatirio. Ni kuirigete kuhiyo gari kudugu wetu wakatu wabiru na noa iria na yake waini gari ya pura ya gaha ya matatu. Na aso nesti uginaki ya giyuka. Agichina gari ya murata wako eta kuwafita. Na kimechina kuguro ine. Gwishiria shiragi ya atifetu wikura kwa hau haku henegeza eripu kenegeza gari ya ita kimenya gati kana adi na meshiria magu dhukia. Leuwene gari matura ine maige matetu marala alame maitho. Nyudu wagu wewa ukura shijetu kana kuwanagu ni yekina ayaya. Alia mana kuwa madhali tamaku haura tado tono. Hiyo na tuhiyo. Onawishu yogithi ya gana abele wako makania ni atishi kwa ishira hata fanilio mitani ni kumashishe nine ya afurithi ya kĩgogo-inĩ. Aikari makiuga mara ikara na guwea utuko na mudhenya. Na goko ugiteli kwa hii dalele ona akura tuikile kwe na kafiyo. Nidotu na goko ugiteli droka wega todu. Okira saa na uiguirio ni kuhiro okira saa ni guzirio. So ugiteli goko dure na ajira ajaga. Na otu yogo inishot kwega. Afitha athirikari arĩa marũgamĩrĩire itũũra rĩrĩ nĩ makinyĩirio ũhoro nĩ aikari. Na rĩu kĩhonia marũa na takĩrũgamĩrĩire kũrĩ ũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri. Makũhoya athirikari ĩmaririkane. Ngari nĩ yaiywo mũno. Kwoguo tũngĩenda ũndũ ũcio thirikari ĩtũrore. Makĩria mũno mũndũ mũthuri ũgwĩtwo CS wa security. Dr. Fred Matiang'i tondũ nĩ njamba ya wĩra. No twende aingĩrĩre na arie na maobitha ake a thirikari. Ngari na mahiũ ma aikari a kĩgogo-inĩ. Na matura magi maria mari hakuhi, ili hatika ini. Gidi Fotela, Inoro TV, Jitogu John, Karto Njohi.